Mucii-inĩ ũyũ mwena wa Mathari ũiyũire kĩeha na maithori. Francis Wambugu ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ na mwana wa erĩ aya nĩ agĩte kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu. Aciaya marauga mamwĩrĩga rĩrĩa okĩte gũcera iceera hamwe na ariũ a nyina. Nĩ tũikarĩte tũkĩmwethaga mĩena na mĩena na tũtirĩ twamuona. Twĩna kĩeha kĩingĩ na nĩ tũroria andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩmuona. Nĩ tondũ tũngĩmuona gĩkeno gitũ no gĩcokererie. Kũratuĩka Wambugu ũrĩa ũkoragwo na kiriniki itũũra-inĩ rĩa Kĩawara mwena wa Kĩeni acereire muratawe Othaya kũrĩa kwarĩ na ndĩa, no nĩ kwagĩire na thĩna kuona nĩ agũthithirie ngari yene na ũkĩgĩa na ngucanio, na thutha ũcio ndaigana gũcoka mũciĩ. Rĩu wa gatano mweri 11 kwarĩ Sunday nĩrĩo twanirie nake mwarĩ na arata ake acio kũu marĩ makenanagĩra kũu Othaya. No thutha wa kwaria na thimũ ya muratawe matiĩrĩga kũmuona, na ndakinyire gwake mwena wa Endaraca, na nginyagia ũmũthĩ matirĩ mamuona. Harĩa hothe angĩkorwo arĩ, please, ona ũngĩkorwo na thiirĩ waku kana kaũndũ agwĩkĩte rĩ, ũkamũciĩ tũhanĩrie na niĩ tũrĩkie maũndũ maya. Nĩ tondũ ndĩmũciarĩtie mocarĩ ciothe iria ikuhĩrĩirie ĩria ĩno ya gũkũ gwitũ. Nĩ ndipotete Nyeri, nĩ ndaripotire Nyeri Division Headquarter, Provincial Division Headquarter. Aciari aya marauga matũire na maithori, na ona thutha wa kũhũra roboti kũrĩ maabitha borithi matirĩ maigua ũndũ ona ũmwe. Kũrĩ na thimũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ niĩ baba wanyu mario wa home Wambugu, tũrĩ na maitũ wa please, ũhingũrĩre thimũ ũtũhũre tondũ tũkweretie thikũ nyingĩ mũno. Borithi mwena wa Nyeri maugĩte angĩkorwo nĩ kũrĩ na ngerongere nĩ kũrũmĩrĩrwo kuuma borithi ya Othaya kũrĩa cira ũyũ wandĩkithirio rĩa mbere. Ngĩribotera Kameme TV kuuma itũũra rĩa Mathari kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu Wangũgĩ.